Tũgĩritũ hana mbare nene, kaba gũikara kwa Ngai nĩ kũrĩ umithio. Ningĩ ũrĩa gũtukaga tiguo gũkĩaga, maũndũ nĩ macenjagio getwo mũrathime. Mũthikĩrĩria nĩ ndakũgeithia mũno. Njĩtagwo Daniel Gĩcũhĩ na tũkĩte gũkũ itũra rĩa Mang'ukĩra nĩ ũndũ wa mũtumia wĩtagwo Mary Njeri arĩ o kũrĩa Saudi Arabia, na mũtumia ũcio nĩwe mwene ciana ici ciĩ haha, na ũyũ nĩwe mũthuri wake, na tũkwenda twaranĩrie tondũ nĩ akoretwo na mũcayo igũrũ rĩa mũciĩ wake, na nĩkĩo ũmũthĩ twabanga no nginya tũkinye mũciĩ ũyũ nĩgetha twaranĩrie na andũ aya coke hau hangĩ tũtigĩre Ngai arute wĩra. Ngwambĩrĩria na baba wao, ta twĩmenyithie rĩu wega marĩtwa maku me mothe nĩgetha tũkũmenye wega, we nĩwe ũ, kuma kũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Gĩcia, na mũtumia ũcio wĩtagwo Mary Njeri mũtumia wakwa, na ici nĩ ciana ciakwa. Ũyũ nĩwe mũkuru wĩtagwo Warĩnga, na he ũngĩ ũtarĩ ho ũrĩa mũkuru ũcokete ũyũ, na ũgacokwo nĩ ũyũ ũngĩ na wĩtagwo Matthew Wairima, ũyũ nake nĩ etagwo Rafael Ngigĩ, nĩwe Kĩhingani. Na nĩ tũgĩkoragwo gũkũ mũciĩ, tũgĩkoragwo na mathĩna ũguo maingĩ tiga hihi na ũguo ũcio ũragĩcera, ũguo gwĩtĩkĩraga. Rĩu waiga mũtumia kũ? Njiguaga Saudi Arabia na South Africa. Ndũĩ? Ndiũĩ tondũ ndikoragwo na thimũ yani. Wathire atĩa nĩgetha akorwo Saudi Arabia? Twekire ũguo tũgĩtengana tondũ atumia nĩ agũkiura. Rĩu akiura ndimenyaga ũrĩa athiire kũu. Ndingĩkũhe. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Tũikarangĩte tondũ aya marĩ anini. Kwarĩ mweri 10 95 nĩo mũndũ. Koguo 95 nĩguo athire. Ndugaga hĩndĩ ĩrĩa tũraragia na mũtumia ũcio rĩ, ngoro yake rĩmwe nĩ ũraigua rĩngĩ thiĩte kahehenje gakorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ wake, na nginya ciana ciake agacicaĩra mũno. Rĩu nĩ thĩ ndũkuona nĩ wendo mũnene akĩbanga nginya tũke nginya gũkũ nĩgetha tũke twaranĩrie, tũcie na tũhoe hamwe. Rĩu koguo mũtumia ũcio nĩ akwendete. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa. Njĩtagwo Mary Njeri, aciari akwa nĩ Matthew Wairima na Lucy wa Mũhu. Gwitũ nĩ Mang'u Gatũndũ North. Ngoragwo gũkũ Saudi, ndokire mwaka wa 2014 mweri-inĩ wa 6. Ũguo mwaka tũrorete wa 2019 nĩguo nganina mĩaka 5. Ndokire hano ũguo ũranyona ndĩ mũkũrũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre wakwa kwagaga. Mũtũrĩre wakwa gĩtũmi kĩa wagage nĩ tondũ ndahikĩire mũthuri mũnyui wa njohi, na ndionete kũnyua gwake kwa njohi kakũngĩgiria tũtũrani kana ta kũngĩagagia mũtũrĩre wakwa, nĩ tondũ ona baba mũnjiari nĩ anyua njohi, na ndigana kuona maitũ witũ orĩte ona kana ethikĩire nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ baba Sadire Don. Ona baba witũ arĩ mũthuri wendete maendeleo tondũ nĩ atigĩrĩire ithuothe twĩ ciana ciake, ona tũrĩ aingĩ na arutaga wĩra gwa kanjũ na kamũcara karĩ kanini, ithuothe nĩ twaingĩra cukuru. No ngwenda ũguo rĩu niĩ ndiakĩonire mũthuri ũyũ arĩ thĩna kũmũhikĩra. No ngwenda gũkwĩra tũkĩnina mwaka kuma twahikania na mũthuri ũyũ wakwa, nĩ anyuire njohi na mũnyuĩre ũrĩa itamũĩ mbere-inĩ ĩyo. Akĩnyua nĩ tondũ arutaga wĩra ũyũ wa gũthondeka macini cia caba. Rĩu nĩ atũmagwo nĩ kambuni na nja
ya Nairobi na nja ya bũrũri, na rĩrĩa aoka akĩrĩhwo mũcara oka mũciĩ rĩngĩ aninĩte mĩeri 2 kana ona 3, okaga acukĩire kĩrabu akanyua mbeca iria ciothe athũkũmĩte ciothe, na kanyamũ karĩa atigia kanini andehere ona gatirĩ ũndũ kahotaga kũnjĩka kana kũndeithia. Rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa warĩ wa kũrĩmia, niĩ nginya ona rĩrĩa ndagĩire ciana ciakwa ndatũraga thiaga mĩciĩ-inĩ ya andũ kũhoya wĩra, na ndaheo tondũ ndingĩkĩhota gũkĩandĩka mũndũ wa wĩra ngũthiĩ na mwana ona wa mĩeri 3 konaga ndĩrathiĩ ngamũkomia hau mbere, ningĩ ndamũkinyĩra ngamũtwara mbere rĩngĩ, ngagĩthiĩ ũguo nginya ngairie thikũ. Ũguo nĩguo ndatũrire nginya ciana icio 4 ndagĩire ndĩ gwake. Twaikaranirie mĩaka 14 ngĩgacoka kuma kũu gwake, na reke njuge itanoima gwake nĩ ndathiĩte guo Ngai akandathima na wĩra handũ cukuru, na nĩ ndakorirwo ndĩna ihinda iritũ mũno tondũ mahinda marĩa wĩra wake wathirire kompiuta cioka nĩ okire mũciĩ, noka mũciĩ anjirie kũnyua njohi cia ibango. Rĩu nĩ wakĩona njohi cia ibango na nĩwe ithimagwo nginya cia 10, na ndaga 10 rĩu kana kĩbaũ tondũ ona nĩ gwatũra mũndũ rũkũ nĩgetha one o kĩbaũ gĩa gũthiĩ kũnyua, kana agĩcurĩra mũndũ mũtĩ ageterwo tũmawĩra hana haha, no tũwĩra tũu tuothe arutaga twakoragwo twĩ twa kũnyua njohi. Ũguo nĩ ndakorirwo na ihinda iritũ mũno, ona mahinda-inĩ mau ndarutaga wĩra cukuru, nĩ tondũ ona ndarutire wĩra ũcio na stress nyingĩ mũno, nĩ kũrumwo, kũhũrwo, kũrara nja, rĩngĩ nĩ niĩ ndĩ njutĩ tondũ nĩ twaingĩraga na njutĩ na ndĩrabatarania thinacara ngorwo ndĩ wĩra na ndaire nja. Ũguo ngĩkorwo na ihinda iritũ mũno, kũrumwo nginya kũnyũrũrio tondũ kinya hĩndĩ ĩrĩa ndakĩonire wĩra ũcio nĩ anumaga mũno akĩnjĩraga kaĩ wĩra ũcio wakwa ũtarakĩhota kũmũragĩra nyama. Na rĩu rĩ ona harĩ hĩndĩ ndakinyire ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ nake ndĩmũnengere ngĩmwĩra ũguo na wara, ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda tũthiĩ nake ndĩmũrutĩre mbeca tondũ twarĩhagwo na ceki tũgathiĩ Thĩka, ngĩmwĩra ndware tũthiĩ twĩke ga shopping nake, na kwarĩ mahinda ma thigũkũ-inĩ. Agĩgĩthiĩ tũngĩthiĩ ngĩruta mbeca icio ngĩmũnengere, agĩthiĩ ngĩmwĩra tũkĩambe tũnyue gacai nĩgetha tũhote gũthiĩ na kũu thoko, hĩndĩ ĩyo ndĩ na Nyamĩko, tũgĩkĩnyua gacai, we akĩrĩa gatheri nĩ ndirikanaga, akĩrĩha, ngĩkĩmwĩra arĩhe mbiru akĩrĩha tũgĩgĩthiĩ. Rĩu shopping ĩrĩa twekire na thigũkũ yatigĩtie mũthenya ũmwe ya 25 ĩkinye, nginya mũthenya ũcio wa thigũkũ twarĩire waru na nyanya na cabaci hatarĩ nyama tondũ mbeca icio nĩ ciathirire. Rĩu koguo rĩu gwatũraga kĩnumĩra mbeca icio, rĩrĩa numaga ndamwĩra na ithe we ndwekire shopping, kaĩ mbeca ciakwa rĩrĩa ndĩnacio rĩguo cingĩhaga na rĩrĩa wĩnacio ikanyiha, ithe ndwekire shopping ũkĩonera mũcara ũrĩa ngoragwo naguo. Rĩu ndegũgĩtiga kũnuma tondũ arĩ na ũiru mũingĩ tondũ ona tũmaũndũ tũrĩa ndĩreka we ndahotaga gwĩka hĩndĩ warĩ na mbeca. Nĩ twathire ũguo tũkĩgianaga, na matha mũnjiari nake nĩ akoragwo na ruo rwake mũno, nĩ arĩraga mũno ona ũrĩa arathĩnia na ũrĩa aratũthĩnia na ciana, akamũragia kaĩ njohi ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo kĩ, ĩyo ĩtũmaga tũrĩa tũthĩnagia tũraraga nja. Twagĩthire o ũguo na gũgĩkinya hĩndĩ ngĩũka ngĩrwo nĩ matha rĩu atĩ anjĩra njoe ciana thiĩ na njoe kĩrĩa gĩothe ngwenda, na tondũ mũthenya ũcio nĩ ndonete maguta thutha wa ndirũ tondũ ngĩtheratheria ũguo na ũndũ ndarĩ oho, ngĩtheria ngĩona maguta marĩ thutha wa ndirũ mena cuba ya bia, na ngĩciria no ũrĩa akĩmenyerete kũinũka na mĩcuba ya njohi anyua nĩ okaga na mĩcuba athinĩkĩrĩte njohi thogithi-inĩ, ngĩciria hakĩrĩ mũndũ ũramũgũrĩire tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ wĩra ũrĩa akĩnyuaga njohi ĩyo. Ngĩthiĩ kuoya ngĩigua ndagũthwo nĩ mũrukĩ wa maguta ma tawa. Ũguo niĩ ngĩkorwo ngĩũria nĩkĩ na niĩ ndĩgũragĩra maguta ma tawa, niĩ ndona agũrĩire indo, ona rĩrĩa anahe ndana akorwo akĩhe nĩ mbeca ciake aheaga, ahũthĩrĩte gũkorwo rĩrĩa arakĩhe kĩndũ nĩwe ũrahe, ngagĩthiĩ ngegũrĩra. Kana hĩndĩ ona tene
hĩndĩ ĩrĩa Tana agĩũkĩte gũthũkana biũ nĩ agĩũkaga agũrĩte nyama na kamũgate no indo ta maguta matawa ndianona. Ũguo nĩ ndaiguire meciria makwa macoka handũ hangĩ na ngĩona tarĩ mũbango enaguo wa kũnjũraga. Ũguo kahinda kau ndathugundaga ũguo matha nĩguo okire akĩnjĩra mũthuri gwakwĩra ũthi na woe kĩrĩa gĩothe ũrenda. Ngĩkena mũthikĩrĩria wakwa tondũ nĩ ndonire ndahonokio gĩkuũ. Na wa kerĩ mũtũrĩre ũcio warĩ mũritũ mũno ndatũraga tondũ na kũrĩa ndarutaga wĩra andũ nĩ manoticĩte nĩ ngoragwo na mathĩna tondũ gũkũ ngingo ndaiyũrĩte hanya tondũ arerete ndwara iria ireragwo nĩ airĩtu ndaihu. Rĩu kĩrĩa ndagwĩka kĩa mbere ambĩrĩria haro nĩ kũnguthũkĩra na nguthũkagĩra akanyita ngingo akoima na nyama. Rĩu ngingo yakwa yaiyũrĩte manyaga na mũtumia ũmwe twarutaga wĩra nake nĩwe wanjũrie ngĩmũhe karũgano kau na ngĩmwĩra ona ũrĩa ngeragia kĩara ngingo. Rĩu akanjũragia njĩkaga atĩa kũu na niĩ nĩ ndamũheaga mathĩna makwa tondũ ahanaga ta mũciari. Ngamwĩra ndathiĩ gwitũ ningĩ gũkorwo gwĩ kũritũ tondũ mũrũ wa maitũ mationaga ta ndĩ wa kũu nĩ manjagia gũthirĩti nginya ciana ikanogio nĩ kũu. Rĩu ningĩ tũkoya magũrũ tũgacoka na nĩma nĩguo tondũ brothers rĩngĩ waima kwao gwanyu na nĩ wahikĩte monaga ta ũtarĩ wa kũu rĩu maikaraga mena kĩnyiria nawe. Ũguo rĩu mũtũrĩre wakwa warĩ mũritũ tondũ ti gwa aciari ti kwa mũthuri wakwa. Na rĩu ũguo hĩndĩ ĩyo anjĩrire thiĩ although mami nĩ atũraga anjĩraga ndigakombora nyũmba ndakanjũrage nĩ tondũ ũrĩa anyonaga amuonaga hana tondũ na angĩokire gwitũ nginya nĩ arumaga nginya andũ aitũ nginya mami ona he hĩndĩ endete kũhũrwo nĩ mũrũ wa maitũ arekanĩtie ciugo njũru mbere ya maitũ. Rĩu akoragwo mũndũ mũnanu. Rĩu koguo mami nĩ amwĩtigĩrĩte nĩ anjĩraga ndigathiĩ na akanjĩra mũndũ acoka kowe ndagaikara hau nginya akagĩrwo. Ũguo rĩu nĩguo ndamenyerete gwĩka na nĩ ndaikaraga kũu na akaga kũngĩra ngoya magũrũ ngacoka nĩ tondũ ũrĩa nakuo gwitũ gũkĩritũhire. Ũguo hĩndĩ ĩyo rĩu anyingata nderire mami niĩ rĩu nĩ ngũkombora nyũmba na ngĩmwĩra niĩ ngũthiĩ njarie nyũmba handũ hena security. Ũguo ndiatarire nyũmba ĩyo thogora ũrĩa kũrĩhio kana mũcara ũrĩa ndĩrathũkũmĩra ta nyone twĩ safe na ciana. Although twathiĩ no okĩte hau na akaruta bunjo na akahũraga mũrango na mũtwe ta ũrĩa ona ng'ombe ĩgĩtutha mũndũ no akĩrutwo nĩ kĩatĩka na nja na niĩ ngĩroka ngĩra matha amũkanie tondũ nĩ ekwohwo. Rĩu niĩ ngĩthiĩ hau ngĩikaranga na tũtaikarĩte mũno ningĩ wĩra wakwa ũgĩthira. Ũguo rĩu ciana ciakwa rĩ tũgĩcoka gwitũ nacio rĩngĩ nacio ciana rĩu tondũ nĩ ciamenyete maica ma harĩa mburoti rĩ ikĩona handũ ha gũikara kũu kwa cũwe kaba icoke kũrĩa gwa cũcũ ũrĩa ũngĩ wa baba tondũ nake arĩ mwega arĩ wendo mũno wa ciana. Ona hĩndĩ ĩyo arĩ mburoti no okaga kũmarora rĩngĩ ona akameta magathiĩ kũu gũtinda gwake makĩmũteithia tũwĩra. Rĩu koguo ikĩona wega kaba icoke gwa cũcũ wao magĩcoka magĩthiĩ makĩrererwo kũu. Ndĩrenda gũkwĩra rĩu mũrere wa kũu tondũ cũcũ wao nĩ wa kumagara. Ciana icio ciakũrire nginya itoĩ kanitha itarĩ na mũndũ wa kũmatara. Mũtũrĩre warĩ wao nĩ wa gũtũmwo njohi tondũ na kũu gwakĩrĩ andũ angĩ manyuaga mũndũ aigua nĩ anyotaga kĩgĩrĩrwo njohi. Ũguo ciana ciakwa ikĩambĩrĩria kũmenya njohi irĩ o nini tondũ nĩ ndirikanaga ona mwana wakwa wa kĩraci 5 mwana wakwa wa kerĩ nĩ nderirwo akomete handũ mũrĩu kũndũ kwarĩ na irua akĩheo njohi akĩrĩo. Ũguo rĩu mamenyire njohi marĩ anini. Na rĩu niĩ ndathiĩ rĩu kũrĩa ndathire kũruta wĩra kũgeria tũbiacara kũiga wĩra na tũbeca tũrĩa ndarĩhĩtwo wĩra-inĩ ũcio. Mbeca icio igĩthira wĩra ũkĩaga kũrũgama na kuma hau ngĩanjĩria mũtũrĩre wa kwandĩkwo wĩra wa nyũmba. Na reke ngwĩre mũthikĩrĩria niĩ wĩra ũrĩa rĩu nyonaga wĩ mwega harĩ niĩ nĩ wĩra wa nyũmba. Gĩtũmi nĩ ndĩraheo irio na ngagĩkoma wega itarĩ na manegene na ngarĩhwo. No nĩ ngĩcoka ngakĩũria rĩu ndagĩkena ndĩ kwene rĩ mũtũrĩre wakwa ũkarĩkĩrĩra atĩ tondũ ndigũgĩtũra kwene. Ũguo rĩ ngacoka rĩu
ukarwa ciana ciakwa nacio nĩ cianenehire nĩ ciana ithatũ cia ihinda rathimĩtwo na ciana inya mũirĩtu na ciana na anake atatũ rĩu nao maranyua njohi o ta ithe nginya marũage matemanganage rĩu ngarigwo rĩrĩa ngoima gũkũ Saudi rĩ nĩ ngahota gwĩtiria kũinũkagĩrwo nĩ arũme ana na moyanagĩre mabanga mbere yakwa ũndũ ũcio ngaigua wĩ mũritũ mũno na ngaigua ndĩna thĩna ngoro na ngeyũria ngainũka kũ rĩu rĩ he mũthenya ndĩreroragĩra kĩrĩa YouTube tondũ nĩkuo thikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ngakĩona bũrũri witũ ũrĩa ũrathiĩ ona kana ngaigua nyĩmbo cia Ngai na nĩ ndonire andũ mareka andũ counseling meho ũmwe ngĩona etagwo Daniel Gĩcũhĩ mageka andũ counseling na makagarũrũka biũ na ngĩmakomentĩra ngiuga nĩ mararuta wĩra mwega tondũ nĩ ndĩrorete ngona njohi ĩtangĩthira mĩciĩ-inĩ itũ aciari aingĩ nĩ tũgũkorwo na mathĩna maingĩ ona ciana citũ ikorwo na mathĩna tondũ ta ngĩrora ciana ciakwa ithatũ itirĩ ciahikania na nĩ maninire mĩaka 30 ũmwe na mĩaka 36 na nĩ arahikanĩtie na arateire mũtumia nĩ ũndũ wa njohi acio angĩ erĩ matihikanĩtie na nĩ aruti wĩra mũno nĩ acaria mawĩra mũno matiagaga mawĩra no mbeca ciothe nĩ kũnyua rĩu ngakĩona andũ aya mararuta wĩra wa gwĩka counseling na ũkona biũ mũndũ nĩ agarũka tũmanyite mbaru nĩgetha mathiĩ magĩkaga ciana citũ ũguo njohi ĩthire mũciĩ itũ nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame na nĩguo naguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere tondũ rĩu ciana cianyua njohi ũguo cinyue ta rĩu gwakwa nĩ waigua kwĩnana hamwe na ithe wao mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ taguo rĩu ũkarora ũkona hatirĩ na ũthii wa na mbere rĩu niĩ ngoiga mũnyite ona na inyuĩ andũ aya inyuĩ mwĩna andũ maranyuĩrwo njohi tondũ nĩ ndamadirect gwakwa magĩthiĩ ndĩrĩ gũkũ Saudi na magĩkora ciana icio na ikĩarĩrio na kĩrĩa gĩatũmire njigue ta ingĩita maithori na nĩ ndaitire nĩ ũrĩa ciana icio cianjĩrire ũrĩa ciakenio nĩ andũ acio makenire magĩkena magĩkena rĩu ngiuga atĩrĩrĩ Ngai githĩ ona ciana ici ciakwa no cigarũrũke ma nĩ kwaga ciagaga mwarĩria ũguo rĩ ngĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro nĩ megũcenjia mathiĩ makĩaragĩrio na makĩhoyagĩrwo Ngai ũguo niĩ ngĩmwĩra inyuĩ arĩa mũraruta wĩra ũcio Gĩcũhĩ mũthiĩ na mbere nao mapasta arĩa manahoera arĩa ndanahe mathĩna makwa ngamonoreria ngoro yakwa yothe ya mũciĩ wakwa nĩ ndamũcokeria ngatho harĩa hothe mũngĩkorwo mũkĩnyona tondũ ngoretwo ndĩna mapasta ngũrani harĩa ndathiĩ wĩra ngoya kanitha ũcio tũkamenyana na pastor ũcio ngamũhe mathĩna na ngakorwo ngĩhoerwo ũguo nĩ ndamũcokeria ngatho Ngai aromũrathima na mwĩke wega amen na ũnjĩrie nĩ mwana ũrĩkũ mũkũrũ ũrĩa mũkũrũ ndakoragwo gũkũ akoragwo Kitale ũrĩa mũkũrũ nĩ ũyũ rĩu ũcio mũcokete rĩ nĩwe wĩ Kitale ũcio wĩ Kitale rĩ nake acoketwo nĩ ũyũ nake ũngĩ nĩwe last ũyũ nĩwe mũkũrũ Eliza nĩ Eliza njĩtagwo Elizabeth Waringa wa Gĩcia nĩ ũyũ na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia amen ndaciarirwo mwaka-inĩ wa 1980 mweri-inĩ wena na tũgĩgĩkũrĩra gũkũ nĩkuo tũkũrĩire na no ngorwo kũgaĩtwo tiguo kwagaĩtwo kũragaĩrwo rĩu ica ikuhĩ nĩ twatũgĩte twĩ hamwe 93 nĩguo mami matiganire na baba biũ 1993 tondũ ndarĩ class 6 tondũ nĩguo mami matiganire biũ na baba witũ although ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ nyonete maingĩ tondũ nĩ maikaraga magĩtiganaga haro rĩu ũguo tondũ ndĩ mwana mũkũrũ koguo nĩ nyonete na ndingĩenda kũhenania magakĩrũa tũgathiĩ gwa cũcũ itũ nĩ harĩa mũringo tũgacoka ũguo rĩu finally nĩguo mami adecindire agĩthiĩ agĩkombora nyũmba na haha ũguo rũgongo buroti na tũgĩthiĩ tũkĩambia gũgĩikara hau tũgĩikara maica ma gũkombora nyũmba maica marĩ maritũ mũno ũguo mami witũ nĩ andĩkĩtwo wĩra kũrĩa St. Girls as a cook koguo no akĩgeragia gũtũrũgamĩrĩra rĩu ngona atĩrĩrĩ
njohi mbere nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno, nĩyo cause ya mathĩna maingĩ. Koguo ona harĩa kĩambĩrĩria nĩ njohi yarehire maũndũ maya mothe. Niĩ ngĩkũra ngĩmenya ndakorire baba akĩnjia up to now. Koguo niĩ njũrĩte mũtũrĩre wa kũmenya atĩ njohi nĩ nyuagwo na nĩ ĩkosete maũndũ maingĩ mũno gũkũ, tondũ rĩu ona kũringana na rĩngĩ ũngĩkĩrora gũkũ nĩ kwa baba, kwĩ baba ũngĩthoma nake nĩ akĩnyuaga no rĩngĩ ũgakĩona maũndũ make makĩrĩ o sawa. Koguo acio rĩu tũkũgeithagia ndanyuaga. Koguo niĩ ndakũrire ngĩonaga njohi na ũrĩa ĩkaga, na rĩu twagĩthiĩ Buroti tũgĩgĩikara na nĩ matiacokanire. Acokire akĩbutwo wĩra kũu akoragwo tondũ wa tũmaũndũ 1 2 3. No na rĩu aheagwo kamũcara kanini mũno, ndĩroiga ũguo tondũ mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ njũĩ. Rĩu rĩngĩ mambindagwo rĩngĩ gũkua leftovers kũu nĩgetha tuone irio, tondũ rĩu ũguo araheo kamũcara kanini na nĩ ararĩha nyũmba nĩwona nĩ tũgũbatara, nĩ tũkũhũta. Ũguo nĩ makuaga irio, nĩ akuaga irio iria ciagĩtigara kũu na gũgĩũka gũgĩkinya hĩndĩ agĩbutwo, although tiguo watũmire abutwo, no kaũndũ koimĩrire ũguo. Rĩu-rĩ niĩ ngiuga hakwa niĩ nĩnyonete mũtũrĩre mũritũ mũno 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 na nĩhinyĩrĩrĩkĩire mũno mũno, nginya ũmũthĩ ũyũ mũthuri wakwa ndanyuaga. No ona bado nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ rĩu gũkũ njohi ĩkuo njiguaga ndĩna gĩkeno. Koguo nĩguo mũtũrĩre wakwa ũhana nginyanagia hau nginyĩte. Ta after rĩu gũikara Buroti-rĩ nĩ twacokire mami abutwo wĩra tũgĩthiĩ Nairobi, tũgĩthiĩ Kayole. Wairĩma nĩ wathiĩte Kayole? Tũgĩthiĩ ningĩ Kayole, kũu ningĩ maica magĩtũritũhĩra mũno, tũgĩthiĩ Limuru. Rĩu magĩcoka-rĩ niĩ ndagĩtigirwo Limuru ndĩrĩ o ika na ndagĩte kana my first born, na niĩ mũtũrĩre wa Limuru ũkĩritũhĩra. Ngĩcoka na gũkũ, ndacoka na gũkũ ngĩũka ngĩikara gwa cũcũ witũ. Rĩu nĩ ndakora mami witũ arĩ o kũrĩa gwa cũcũ, tũgĩikara nake. Ndacokire ngĩona mũthuri, ngĩhika na tũgĩikarangania nake, akĩngia mũno nĩ ũndũ wa njohi, na kũu kwao nĩ kwa njohi biũ. Niĩ ngĩona ndingĩhota gũikara mũtũrĩre wa ũrĩa mami aikarire wa gũteng'eranagia wa andũ njohi, ngĩrega na njĩra Ngai ndikenda. No finally Ngai nĩacokire akĩndathima na mũthuri ũkanyua njohi, nĩwe rĩu twĩ nake guys. No nginya akũhe roho hiyo gĩikĩtio mũru, tondũ nĩ kũrĩ andũ matendaga mũndũ agĩthiĩ wega, tondũ na mĩkĩre wa maũndũ ũguo ũraigua nginya akenyu. Rĩu niĩ mwana mũnini ambagĩria kaũndũ ro kanini, mĩnyuĩre ya mũthuri ũyũ-rĩ no rĩa na behavior kati ya kawaida, tondũ nĩma nĩ gũkora nĩ arĩirwo na nĩ atuĩra cai mata kana irio iria mũrarĩa, nona kana akauria ta orĩrĩ mũrarĩa. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ mũrĩu na nĩ agĩkona kuona behavior ciaguo, nĩ kuona ti kawaida, tondũ ta rĩu githĩ ndĩrona arama ĩno, nona ĩno ũũ tũtũranĩtie nake nginya na thĩna nĩ ũkanga mũrutĩra mbeca kamwĩra nyita maya merĩ na ndũkanathiĩ ũkĩnjoke na nyita maya matano kana ndĩna bĩa ahana. No nĩ ũrakora atĩ hena kĩroho kĩngĩ kĩroka kĩhana kĩa ũnyamũ, tondũ nĩ ndirikanaga tondũ nona hĩndĩ ĩyo rutwa mbica na koguo ona nĩ banga ndamũgũthire. Ũguo nĩkaona tiga nĩ harakari roho ũcio-rĩ nĩ tombo ũngĩarũgire igũ, nona acokire agereire haha. Nona mwanya ũyũ ndarũmĩrĩire thome na agĩthiĩ acoka gũthaithana kũraya nĩ arahĩti ngĩmwĩra oke niĩ ndirĩ na ũũ tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ kũringana na ũguo mũndũ ũcio ekanga tondũ ndathirwo nginya indo hũragĩra mami gwĩkĩre mambogo. Nĩgũkwĩra ndeka ya mũico nona rĩu ndatigirwo ndigĩte mũndũ ũcio keciria atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo gũkinyĩte ngaiga atĩrĩrĩ arĩkĩre mambogo nĩ tondũ mũgũnda ũngĩkĩre mambogo. Na ndĩguo mami ahũrĩirwo thimũ, akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngigi Wairima aranjĩra ngombore nyũmba atĩa na kũmũtangĩũka mũiguane. Nĩwona mami ona korwo ndarĩ na bata nake rĩ, o hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio tondũ arĩ na nguo cia white no gũingia muvire thutha o kahora ngĩmwĩra ndina tondũ ndonire kĩroho gĩgũkĩte kĩa wana ona ngira mami nĩ maũndũ macio ndirĩ namo na nĩ mathiru na ndatige gũtinda akĩgia na acoke nona nĩguo. Haya ũhoro ũcio gĩkinya rĩu ithe wa Eliza-rĩ nĩwe ũkĩrĩ mwene ciana ici ndeto ĩno ũramĩona atĩa?
kana thina niki tondu ni tondu tuire nao ri na ti ndona muthemba ta ucio ri no njugire ni roho muru wa munyitite tondu ndingĩheana ũru wa mũndũ haha na nĩ ũkũigua ona mwĩkwa ngero nĩ aroiga atĩrĩrĩ we ndarĩ na ũru tondũ onake agĩka mathabu rĩ nĩakĩonire atĩrĩrĩ he ũndũ ũgũthiaga na mbere tondũ ũtegũtinda ũkĩrwo rĩ no ũrigwo atĩ tũtũire nawe na tũtũraga na baba na niĩ ndirĩ ndakĩigua ndĩhũrĩte mũndũ haha kana ngamwĩra gũkũ nĩ gwakwa umaga rũĩ. Kũnyua nĩ ũnyuaga? Kũnyua nĩ nyuaga niĩ ndona kĩhorwa. Na nĩ ũnyuangĩte nginya ona mũngĩgoka kũhĩngĩcana na aca tũkahĩngĩcana na mũtumia kwanja niĩ mbeca ndarĩ na mbeca nyingĩ mwene hĩndĩ ĩyo ndarega kuonerwo mahĩtia nĩ ũndũ wake mbeca ndarĩ na nyingĩ ndiae kũheni ndakĩrĩ professional technician koguo niĩ mbeca ciakwa ciarĩ nyingĩ ndahotaga kũrĩha nginya nduka na Ngai na ngona cia kũnyua na ndĩroka njuma nganyua Saturday ndianyuaga tondũ nĩ Jumatatũ ndigathiĩ ndĩanoga kahĩndĩ ĩyo njohi yarega gũkĩnuga nĩkĩ no rĩrĩa wĩra waga nĩguo ũgatuĩka nĩguo ndĩ mũndũ mũno rĩu hau ngaigua ũkuona ta mũhĩngĩcanĩire njohi kana wĩra kwaga? Nĩ wĩra kwaga ndakũra hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra rega kũra nĩkĩ na twĩkagĩa ciana ici ciothe atarĩ mũtwe rĩu ngaigua hau niĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka hĩndĩ ĩyo aregete ai tuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ mũkũrũ koguo hana ta ndĩ next to mami gĩtiguo na mũtũrĩre ũrĩa twarerirwo naguo rĩ nĩ mũtũrĩre mũhũthũ nĩ ngugĩte ũguo gĩtiguo baba witũ nĩ aroiga mami amũtigire nĩ ũndũ wa mbeca hihi akĩaga mbia which no korwo nĩguo ndiũĩ no ona matatiganĩte rĩ nĩ twagereire ihinda iritũ mũno nĩ njugaga ũguo na nĩ njĩraga baba witũ ona ũyũ my brother nĩ amwĩraga nĩ tondũ maikaraga magĩtiganaga na rĩmwe baba we ningĩ agathiĩ agaikara ta rĩu he thigũkũ ĩmwe ndĩraheaga andũ karũgano kanitha-inĩ ũrĩa baba ndarĩ kuo mami arĩ na we mũnini na tũtiarĩ na gĩa kũrĩa na thigũkũ nĩ ikinyire rĩu rĩ ona ongorwo nĩ matiganire rĩ mĩaka ĩyo matiga in fact ithuĩ nĩ tuonire ta twaikara wega hĩndĩ ĩrĩa matiganire tondũ nĩ twagĩthire rĩu tũkĩamba tũkĩgĩa na thayũ gũtirĩ inegene gũtirĩ mbara ndihenania ndakĩrĩ o haha nawe me haha nĩ ũndũ ũrĩa ingĩuga mũthuri rĩ ĩtagwo Mathi wa Irima kana ithe wa gĩcigo ũrĩa gũkũrĩte mbere ona mũkũrũ witũ gũciarwo ngarĩu ũrĩa tũcokanĩtwo naka kwĩhokarithia na reke ndeithie my sister kũringana na ũguo ũraigua gĩkwĩra kwarĩ na thĩna tondũ niĩ hakwa ngĩthiĩ ndathiaga njoete ciara igũrũ kũringana na mĩbugo yarĩ mĩingĩ mĩbugo nĩ mĩtũ yarĩ kuo twaga ngĩthiĩ thukuru agĩraga nyeki-inĩ nĩ ũndũ wa no rĩrĩa twaumire rĩu hĩndĩ ĩyo twauma gũkũ mami atũthamĩte kũrĩa Mburotiro thĩna ũcio wa ndutũ nĩwambirie gũthira wambirie gũthira no baba nĩ anyuaga mũthenya wanyuaga atikuga ndinyuaga nĩ ũndũ wa stress mũno nĩ ũndũ wa toro kĩrĩu no akundaga ani gĩkiuge irĩrĩ harĩ gĩkundaga no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa maana nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ũrathiaga njoga ciara igũrũ nĩ taro o ũguo ũraigua brother akiuga waikĩtio tũtoĩ waimaga onake mwenyewe ona ũyũ arĩ mũrĩ tondũ wakora nginya ona wakora ciara ihana imwe nginya gũkũ rĩ nginya gũkũ gũkũ ikũrĩte nginya heraminĩ atĩ Kinyamaru kinya na thutha no arĩtwo na haha thutha ũguo nĩ ngwendaga kuga harĩ kaũndũ kagiĩ ithanĩro harĩ mũikio no tondũ Ngai nĩaroka akĩhũrana naguo kahora gwĩciria maũndũ megũka magacĩrĩte nĩguo tondũ nake Jehova igũrũ rĩ nĩ arutaga wĩra katiguo nĩguo tondũ ũrĩa ndeyũĩ ndĩ mũnini rĩ tiguo ndĩ nĩguo mũkoro wa horo ũguo nyambia ndamũria macini ĩyo nĩ thimaga mũndũ thĩinĩ wayo ndamũririe tondũ rĩrĩ ko ndĩ mwana rĩ nĩ ingĩoria atĩrĩrĩ ndingĩoria ingĩuga atĩrĩrĩ hihi nĩ matũrathaka rĩu niĩ orerete oro ũguo maitũ nĩ Njeri Mary Njeri na mama Eliza
na ndiwaga thoko gwake nĩguo na ndiendete ũru tiga nĩ ũkĩngora na ndia kwenda rayo ndwenda piu one baba tũtũraga nake haha angĩhe irigũ harĩa kũrĩa nĩkuo gwake na njĩra mũriũ ahe kĩenyũ gĩake kĩirigũ ũkombece rĩrĩa ona ndahuruka haka mũkorobia-inĩ nĩamenya mũrũ ndarĩ kĩ nĩ gĩbarũa nĩ ũkuona njohi te thũkĩtie mũciĩ ũyũ nĩ wega biũ wega biũ kũbiaka kũbiĩka biũ tondũ nĩ ũkuona ngĩaka nyũmba ĩno nĩ ndatũmĩirwo mbia nĩ mamu ngiri 8 ngĩaka nyũmba ĩno ndĩnyuaga njohi ndio ndatigwo thoko karĩkũ akitana angĩhota gwĩka kawayaringi kidogo ngĩhorera okay no rĩu rĩrĩa ndĩkĩmĩcokereire rĩ wewe ndũkamake nĩkĩo twĩ gũkũ aba irereka gĩkwĩre gĩrũgio gĩthĩga gĩcia mũtumia agĩkũrugĩra cai haha akĩrĩ kwao rĩu nĩ ndakena mũno na nĩ tũthiĩte wega nĩkĩo ngwendaga mwambe mwĩitũrũre tondũ ona ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ mũndũ athiĩ akaheana thĩna wake ona nona nĩgetha mũrimũ ũgakĩmenyeka harĩa wĩkĩte atĩa koguo nĩ ndona njohi nĩ ĩrĩte mũciĩ ũyũ na njĩra nene nĩ ndĩrenda kũmũrehera mũthuri etagwo Peter Joshua Shitau na o ta ũrĩa mũkuona onake arĩ addict atĩarĩ kĩ anyuaga mũno na maũndũ make nĩ maharaganĩte no nĩ ũndũ wa kwaranĩria to rĩu tũikarĩte haha kuma hau mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka koguo ona ndĩretĩkia tũkĩte haha nĩgetha ngorwo nĩ mahinya ma roho macio nĩ ndaigua mũkiuga mũrona ta hakorwo na maroho mangĩ ona mũtunange mothe tũikio irima rĩa nduma koguo ndĩrenda kũmũrehera Peter Joshua Shitau nĩgetha aranĩrie na inyuĩ na thutha ũcio nĩ tũgũcoka nĩ kũmũrehera ũngĩ wĩtagwo Mĩrĩ wa Kĩhara koguo Peter Shitau karibu ũkawarie na andũ aya mzee hi yes njuge hamarĩtwo nĩ toguo mũigua njĩtagwo Peter Shitau Joshua umĩte Kiambu nĩ Ndumberi njuge rĩtwa rĩu mũkũragia mũigua tarĩ iritũ njĩtagwo Gĩtaũ no nĩ ũndũ wa wĩini ngĩcenjia rĩtwa rĩakwa ngĩĩta Shitau Joshua yakũinĩra rwĩmbo ngũciĩra nĩ mũĩ rwĩtagwo rĩtagwo nĩrĩ nene rĩtara Mwathani Jesũ rĩkagwo manene kĩndũ ta kĩu ũguo ũcio nĩwe mũini ũrĩa mũnake hau no ndacokire thutha wa kũhonoka kenjue mbere itanahonoka biũ ndanyua njohi mũno ti njohi mũthemba wothe itanyuĩte ndarĩ nyua njohi nyingĩ mũno ngĩrora ũthiũ ũcio wakwa ndetirĩ ndĩ nacio rĩ cia kũhũrwo ningĩ nĩ ma nĩ cia kũhũrana na ingĩ cia kũgũa na kĩrĩ na ndacokire ngĩcoka ngĩhonoka after kũhonoka ndathiĩ na ngĩhikania na ngĩgĩa mũciĩ na ngĩtungatĩra Ngai bwaro Ngai ndaciririe ngĩcoka ngĩthiĩ nja ndatũra kũndũ gwĩtagwo Qatar kũu nĩkuo ndathire maũndũ magĩthũka na nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ nyihĩtie rũgano very short tondũ nĩ rũgano ũndũ ũraheanĩte ngĩcoka na gũkũ kũu nĩkuo ndanyuĩrĩire njohi ona kũu Mũgande nyuagwo ndathathanirie nao na ngĩmĩona na ngĩmĩnyua na niĩ ti gũkũ nĩ gũcokio ndacokirio na gũkũ njuga ndoka na gũkũ ndathirio na mbere na kũnyua ndarĩ na bamĩrĩ ona niĩ kĩamba ngĩharagana oro ũguo na mbere mũtige kuga atĩ nĩ roho mũite gũtirĩ roho ũkoragwo wĩ mũite ona ũmwe hatirĩ kĩndũ ta kĩu niĩ nyuĩte njohi rĩu koguo ndirakũhe ũndũ itarĩ na experience yaguo hatirĩ roho ũkoragwo wĩ hau ũguo mũroiga atĩ nĩ roho rĩ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ njohi nĩ mũndũ wĩtwaraga tondũ njohi ũmĩtigaga kaunta-inĩ na ndĩngĩũka harĩa ũrĩ ona njohi ona ĩngĩũka igĩrwo harĩa ĩrĩ ũkũmeria ndĩngĩtwara nda no ĩkinya haha no mĩtue ĩkuoguo rĩ nĩ mũndũ wĩciragia tondũ ngoma oka akanyita meciria ma mũndũ akamwĩra ũngĩka ũna rĩ nĩ hagĩrĩire no acoka kũrora rĩ ũkoragwo agũtete mũno koguo na niĩ ndatũraga hau ndanyuĩte njohi na maũndũ makwa magathũkana mũno no Ngai nĩ mwega
reke njuge mundu akinyua njohi ona atari undu wa kawaida no ndikumuhitha ucio koragwo wi murimu no ni murimu mundu atamenya ena murimu tondu ukira rucini wakora wina stage ugeciria andu wicirie ungithie kuria ukoragwo wicirie ungithie kwiruta roko ona wiruta roko ona wira ndungeciria horo wa wira oro cio weka atia kana ringi ukarara wi murimu muno na ni uragitwo muroke wira handu no ageria kuwa mutwiri ukaigua hai ndio hotareke digekete tanywe kuthika ruteroko ukaruteroko na kuruteroko yo niwecoka gacokia mundu ki na thutha my brother ni wega ati ni atigite njohi ukibari uri kahinda kau atigite njohi na gakora acokerie ni kahinda kariku karikega kahinda kau gutiga tondu no hotote kwibanga waturo kihota gwoka nginya nyumba no gika wayari no waje ninge njohi ri nona gutiri undu ngicoka gwiciria riu no wiciririe kiria gikuura akito woyo kiendagia tondu ngoma atwara mundu riu ndio muno ni njagire ya kunywe na kiria kihaku ni kionguo ya na wanyita riu giki umura atiriri njohi mundu no ahote gutiga if only ungitua itua uguo mundu taruga atiriri ungiuga atiriri mundu ndukuria ri riu wiga wetua ndikuri na ndega yaku ndikuboci uri no amira ndukuria ndiku ndwara ndona atandu akanitha ithu mundu ehinga na kuga ndikuhinga ni undu wona ndiku guo ri ono utangiuma haha uge atiriri ndikuma haha thiemba njohi ndigwiciria kana no igukora ucoke umenye by the way wathiki barua watinda ukiruta kibarua ingirari na thina wa kiratu ingirari na thina wa kindu fulani gwaku na handu wicirie uri ukugura kindu kiu ri ngoma kuonagia direct uthie ki aria mba ugathie kanywa mbeca iriku icio ciothe riu koguo njuge atiriri ni njui gutiri mundu utangihota gutiga njohi na nĩ mwega gũtigwo no itigwo tondu wa rĩrĩ mũhunjia ngwĩre nĩ ũtarĩ na mbia ndũngĩthiĩ mĩgũre ũngĩthiĩ ũkĩgũre kĩndũ kĩngĩ njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ũikaraga oro haraihu yes kĩndũ kĩngĩ njoke njuge atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩngĩ gĩthũkagia mũndũ arata nĩwanyita mũndũ nĩ mũndũ ũkamenya arata arĩa aracera nao tondũ one thing tanĩwona ũgĩkorwo wĩ mũrata wakwa rĩ niĩ ndinathiĩ kĩbarũa ũmũthĩ na nĩtũnyitanagia nawe ndamenya no athiĩ kĩbarũa rĩ ngũka hwainĩ ngũtaime ũkiumĩra ndĩramenya nĩgĩkire atĩa ngakora atĩrĩrĩ ndũkĩnjomore na kĩmũki you see no ũngĩmenya arata arĩa ũgũcera nao nĩ wega mũno na wa kerĩ kũgeragia gwĩkeep busy na gwĩthemaga arata ũngĩkona mũrata ndaragũteithia tiga ũcio ti mũrata tondũ niĩ njũĩ wega atĩrĩrĩ kiugo gĩake kiugĩte atĩrĩrĩ nĩtwendage andũ othe koguo kwendana is a must no mũrata-rĩ it is your choice nĩtũranyitana wendo no mũhaka ũkorwo wendete andũ no to mũhaka atĩ we ũtuĩke mũrata wa andũ othe nĩ ũthure mũrata ũrĩa ũragũtwara kĩ tondũ ũngĩona mũrata ũrĩa mũracera nake nĩ ũratũma rũciũ kerira rĩ ũcio tigana nake reke athiĩ you see mũndũ wothe mũrata ũrĩa mũracera nake rũciũ ũkona atĩrĩrĩ rũciũ nĩ ũratũmire nyone ũyũ no ũcio ti mũrata no ngĩona mũrata rũciũ ũrakora atĩ tũroka kĩbarũa haha agakwĩra ĩhĩ njohi ti njega nĩ twĩkĩona ũcio nĩwe mũrata koguo nĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ seriously rĩ no niĩ no nyende wega wambe ũtige njohi just for one week kana mweri ũmwe wambe wone ũtiganu na igũrũ wa maũndũ macio mothe rĩ he ũndũ ingĩmwĩra kaba gĩtĩkĩra mwathani haleluya kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ gwĩtigĩra Ngai ũtarĩ na Ngai you are just useless ona ũkorwo wĩna mbia cihana atĩa Jesu akiuga atĩrĩrĩ ũngĩnyitĩra thĩ ĩno yothe rĩ na ndũrĩ na mwathani rĩ you are just nothing ndũrĩ kĩndũ tondũ mwathani ũcio nĩ ũkũgitagĩra kĩ indo icio ciaku ciothe nĩ ũrĩkũheaga indo icio na wigĩte atĩrĩrĩ ona kaba mĩrũthi mĩthe yage gĩa kũrĩa no mwĩhoki ndakanage koguo rĩu wamwĩtĩkĩra rĩ gũtirĩ hingo ũkaga gĩa kũnyua gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba nĩwanyita na ndangĩtĩkĩra ũikare thĩinĩ wake ũnyarirĩke njohi hingo ciothe no kũharagania tondũ ta rĩu rĩ korwo ũmwe wanyu ndarĩ mũrĩu hingo ũmwe wekirwo nĩ your brother no mũtingĩahũranire no tondũ he rũhonge wa mũtongoragia rĩ
ucio no atumura mwiki ate muruwe siria siri ona no wona muri akagodo rucini akaroka kuria atiriri nini ndirekiyo akerona wekiyo no agatara no ko ndari muri uri ndene agirotire wikate kwirigiriria ningira kumwiro mwete ka mwete ngumere ka mure kumena Johi utagitua uge ni ukurega we mwenyewe utiri higo gatairika na ninjitikitie gutiri ati korogwo mundu akoragwo muro mundu niwe wirogaga ari wika tondu ungiga ndiguthio na wina mbio kuiga ndi na mbio na ndikuingira haria kunyo Johi ndingiuma ho yuke kuri uri no umikorire nuria uguthie ugite ndukuminywa no guthie ukimemena ukimena kuri kwira ntiriri tawihe time uge atiri ndikunywa nyambe jikare ugo mundu ucio aratwirire nyone kana hena change time nigetha ndige Johi wega biu no mbere ndabire gutigana arata aria twanyuana nao tugutigana uguo nitwaragia nao turaithanagia no he handu nginyagia arata ucio handu itangithie makiria agije tuthie hanga mwirano tugaithania horo ucio ngire hihi ucio tugathie hana ucio tugekona undu tureka atia turateithania na ninyonete muturire wakwa wagirire kuguo nyi mungithie mutineti horo wa hata mundu ra gutwana haha ona mwathie nao tukamamene ngurire kwe wendo is a must no ratoga tinathinia kuguo ungiona ona mwathie na arataci ukamenya uri anyua kio mwarutigania wira ri umutigane mundu mwira nayo ucio thini wa mandiko muiga atiriri mutikana ikarage itindo cia andu aria atendi uguo nikuga ati itindo cia andu aria aremi andu matariki ni cicio ndiakora company ya gwika ati kirikano ikoragwo na aja ya maundu mothe rikuo guo ri ningi mwira wa mbere biu korwo Ngai no amuhutie mwitikire mwathani korwo twikaguo mwitikire mwathani mundu ni twetuaga tondu kwiragwo atiriri kuma gatiritirire ka ngoro nako kanu gakoimbura ugatuika muhono from the abundance of the heart the mouth speaketh ati watua itua na ngoro kanu niko wacokaga kate akoimbira kiugo ni ndaigua ni githiite biu ona ngugio ko gutiriha kurikiriria tondu guo niguo gukiagiriire na ni kiuge njitagwo Mary Kihara kana Mrs Simon kana Mama Hadasa na ndikire muhonoku ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia ruciani ni tucemanagia na inyue ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ndi muhunjia na ndi mutarani here bonyi ni te ngoiga oi ni ende murathime oi Zetai murathime maithori ne motukoro sinene gikeno Ngai akiuga ni ukugia ni madoragia kiuria ndi mwini wa rwimbo ruu no tugicemanagia na inyue TV itiganite ngiarĩria andũ ũhoro wa mũciĩ na ngĩmarĩria nginya ũhoro ũcio nginya wa njohi na kĩnjuge kũndũ kũingĩ tũthiĩte nĩ tuonete ũgarũrũku Ngai ndatuconorete nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene nĩ tũiguĩte testimony andũ aingĩ tũgathiĩ tũkamarĩria makahonoka magathi kanitha hatarĩ kwĩyugithia na mĩciĩ yao ĩkarũngĩrĩria na Ngai agĩka maũndũ manene mũno na andũ rĩngĩ mathomete toguo ndĩraigua mwĩna mawĩra mwĩna mũhaha tukona Ngai ekĩte maũndũ andũ acio kaigua nginya nĩonire wĩra na mũciĩ wake ũkĩagĩra koguo ndĩramenya gũkũ tũkĩte kĩraĩ tũtiũkĩte wĩra wa tũhũ tukete tondu Ngai nĩatũtũmĩte kuo nigetha tuke tukinyie ndũmĩrĩri yake in fact tukoragwo na mawĩra matiganĩte tukoragwo tũrĩ andũ mbice mũno reke ndĩmwĩre no nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tukamenya biũ ona kaba tume na kũrĩa tumire Nairobi twĩkĩre ngari maguta tũtigĩrĩre nĩ tuoka nigetha tucemanie na family ta inyuĩ tondu wa mbere Ngai witũ nĩ ndona Ngai nĩamwendete mũno tondu mũtikuĩte ithe tiguo baba kwanja ona ndona wĩna family njega wĩna anake ega mũno anake arũngarũ anake athuri ithe tiguo arũngarũ mũirĩtu haha na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte na Ngai amũtirithũkĩtie ũguo wothe kũrĩ andũ marathikirwo kũrĩ andũ nanyuĩte njohi magathirĩra njohi-inĩ ta hĩndĩ ĩngĩ tũthikĩte andũ aingĩ mũno he kahinda tũrathikire ona last week niĩ nĩthikĩte nyumĩte na gũkũ Kĩambu na reke ngwĩre nĩtũkoretwo tũgĩthika andũ aingĩ mũno andũ manyuĩte njohi no ona inyuĩ mũkoretwo ona mũkĩnyua no Ngai to nĩamwendete reke ndĩmwĩre baba Ngai agakorwo amũmenyereire na agakorwo nĩendete tondũ arĩ no arabatario nĩkĩ nĩ ngoro cianyu nĩndakena mũno nĩ ũrĩa arĩa othe mamwarĩria haha Gĩcũhĩ nĩamwarĩria mũno na Town yoka na muhe nginya rugano rwake we nĩakĩnyuĩte njohi na agagĩcokera nĩ muona nĩ mwega ũrĩa Ngai okĩte akamugarũra na agakorwo nginya agĩkinyĩria andũ ũhoro ũyũ ũhoro wa kũgarũrũka nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ
ona ngenda kumwira atiriri reke ndimwire Ngai ni amwendete muno ni na bata na miturire yanyu na reke ngwire ena bata nginya na ngoro cianyu ni uri arona nginya haria mukinyite tondu ogwo oiga muici ndokaga ni undu wa undu ungi okaga akaiya na ndoigaga agiuka thito gokokaga akaiya ndahuraga riboti agacoka agatiga onuha finally agatiga oraga ungirora ringi ta giko kiria kirekikite haha ri ngoma akaingira akaiya meciria manyu akamonia rugunywa njohi ni kwega mukarwa ona to Ngai tokutugira ni Ngai baba tutianyitire riboti njuru ni uciokete kuoyo guku kuria nake maroraganire no Ngai reke njuge koguo mungirora Ngai ni akoretwe na bata na ingi muno na agakorwa mwendete muno na ingi thina mbere na kumuringiria toguo stawi maha mwira ndeta muhunja uhoro mwega kaba mungitikira reke ndimwire gutua matua maguikara na Ngai reke ngwire kuhonoka anake itu na baba kuhonoka ti gukiga tariu ria ndahonokete ndiahana goguo ifati muturire wakwa ndwari mwega no the moment ndahonokire ngihonoka ngihikio ni muhuthiri muhonoku tugikorwo turi andu a kanitha na family itu gakorwo indathime muno na ninyonaga ti undu wa maundu maingi ti undu wa mbia kana ki turathimitwo na tukarathimwo na ciana ni undu wa kiugo ki kuhonoka ona ya moima haha star waigua gwake ni kwambite gukaharagana no riria acokereire Ngai muci wake ugikatia ukirugama tondu reke ngwire njohi ni ukite guthukenekanaga maundu maingi muno ona we ni ndaigua ni umenyete uguo ni ngwigua ukiuga ni ndona ona nywe ni muramenya uguo na ti kwenda kwanyu reke ndimwira no toguo tuiga saitani agoka akaiya meciria akuonia njohi ni njega arafu wacama njohi ukaigua ndugutiga no ndumwe ndiramuringiriria mundu ni gutua tu wa matua o toguo star waiga ngirikiria ciugo ciake ni gutua utuaga matua ati ndatwatua matua mothe tuiganite uka nginya ku kirai ti kuringiririo twaringiririo ati thie twatiga maundu tigete maundu maitu tutigete mawira mainene muno tondu kiri na maundu maitu no tukamenya tugutigira ni twakinya nginya ku kirai tutigira ni tugatwa muhe ndomererie no ki ndomererie no njega andu akwa matige tondu andu moraga kirikana ikoiga andu akwa moraga ni undu wakwa gomenyo no ni njukite nigetha muge na muo wa tene na tene na muge na guo ki muge na guo kuna anake ni anake arungaru muno na ndakwira mungitwa matua magutiga njohi muikire thiini wa mwathani utugutura muringiriria reke ngwire kwa Ngai gutire hathara gutire hathara reke ngwire star ndangiratora ngari kana gicuhi korwo ti kungera he mwathani tondu mathire he mwathani na kwa Ngai gutire kindu gutari kwa Ngai we indo cio kuri utonga wothe ndungiingira thiini wa mwathani Ngai arora nginya ngoro yakona ngoro ya mwiririria baba Ngai wetikira ati ni nguka na ndugame na muci waku ngukunira mathina maku mothe tondu njohi kuretwe kirehe maundu ikarehe nginya micii mirimu ingi he mirimu muigwite gikananio mirimu itari miega ona itahonaguo mirimu iyo yumaga njohi-ini njohi ireha maundu tondu yukaga kunuha na riu gakienda gukimuthikiriria atiriri na rikoro no mutue matua makuingira thakame-ini ya Jesu na rikoro no mwitikire ugu nginya star wekugaga haha mwitikire guthina mithiire ya Ngai utige njohi fiu no utige completely utue matua wire Ngai kuma umuthi mwathani ni ngwenda uke thiini wake uninire nyota othe wa njohi na ni mukuona muturire wanyu urio kugaruka na misi yanyu reke ndimwire ne rugame wega kandi mukuona ringi tuikarite uru mwena riri mwega muno eni reke ngwire tondu andu aria game thiini wa Jesu onda kwa ni kigathi ti kigathi ni wega kwaria no tutiahana goguo Sao ndahana goguo reke ndimwire ona ni ndamuonete ungi ni ndamuonete hindi urike njukira Sao njarie nawe tondu ukugereire undu uyu biu ngi ni twacemanirie nake hindi iyo anyire njohi oimana kuria Katara hotire guciana mundu horo ucio tondu ndoi mundu murungaru mundu wimba wega ni twamwire na guthera nginya biu no uria twacemanirie nake ni ndonire mundu ona mukuririru wina miaka mingi muno na ngirigwo kai Star ugwathire atia ndiregereire tuthiete kundu kuina ndiregereire gucemania na mwanake ndoi no reke ngwire Ngai niarutaga wira thutha wa mahoya kumuhoyera ona gukiaria Ngai aramugarura ona aragira nginya muno makiria uhoro mwaigua atia baba tondu ni ndarikiriria ni horo cio ri ndaigua wi mwega ndacokia ngari otigani ni ndahonokete mĩeri itandatu ndahũraga ndarabeka kana te polio ndadino waku handara eni tariu na baba uria wathiete korwo ni warumbirie mutaratara uria wari mwega reke ngwire hari ongiri thithi akwira ngoma abaga kuona mbere akamba kuona muthuri uyu wahonoka uyu kurugamia muci wa Ngai kurugamia muci wake
akorwo na irathimo nyingĩ mũno, Ngai amuhe thayũ, na ũthiĩ wĩke maũndũ manene mũno, ũgĩe nginya wĩra ũrĩa ũnaga mbeca nyingĩ, ũgĩe ngari, no ngoma ona ũguo amenyaga ona ngũgerera ta hau, kende mũtware nginya kanitha ũrĩa ũtagĩrĩire nĩgetha mamũherie ngoma nĩguo ekaga. Rĩu rĩ, wega ona nĩ rĩrĩ, tugaga tũhonokaga, ũkarũmĩra kanitha ũrĩa wagĩrĩire, ũrĩa hũnjia Jesũ Kristo na kanitha ũrĩa mwega. Tondũ rĩu no Saitani wagĩũkire, no nĩ wega we forget about past events. Tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩte, rĩu tũrore kuma haha. Rĩu nginyagia haha rĩ, nĩwona mũndũ ũrĩa worĩte, mwanake ũrĩa worĩte rĩ, acokire gwĩcokera akĩriganĩrwo, no rĩrĩa mũkora mwĩrire atĩa, tarĩu ona baba reke ngwĩre, thaa icio ngĩtĩkĩra Mwathani, Ngai angĩriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe nginya waneka njohi ũnyuĩte, ariganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe na akera rĩrĩ, he forgives and forget, aforgivaga na akariganĩrwo, ũguo ohagĩra na akariganĩrwo. Ũguo mũtũrĩre waku rĩu nginya haha ũkinyĩte rĩu nginya haha rĩ, haha rĩu nĩho tũrenda rĩu tũrore rĩ, haha nginya ũkinyĩte rĩ, no wende gwĩtĩkĩra Mwathani baba itũ, ũriganĩrwo nĩ Ngai ariganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe, ta mwanake ũyũ worĩte athiaga kuga ndĩ mwĩhia, kerwo ndũrĩ mwĩhia, ũngĩkorwo nĩ wanjokerera nĩ ndikwenda kũmenya nginya ũrarĩ kũ, kana nĩ waitangire mbia, kana wekire atĩa. Ngai nĩ ariganagĩrwo nĩ macio mothe na agakũhe kĩambĩrĩria kĩega. Mũraigua atĩa? Wĩchonjo maũndũ nĩ mega, na niĩ nĩndakena na nĩndacokia ngatho nĩ tondũ tũgĩũka hĩndĩ ĩrĩa twabangaga gũka ũhoro wa mũthenya ũyũ, nĩ mũthenya twaharĩrĩirie na tũkĩbanga nĩ tũgũka na twarie na andũ acio, nĩ ũndũ nĩgetha gĩkeno kĩa mami wanyu kana mũtumia wa mũthuri ũyũ at least agĩkinyanĩre, na ngwĩciria nginyagia ciugo icio mwaheo o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte citau onake nĩ agereire handũ harĩkũ, ngwĩciria nĩ mwamuona. Koguo na inyuĩ no mwĩke atĩa? Nĩ mwĩtĩkĩtie na inyuĩ no mũgarũrũke? Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa sister ũyũ wanyu, ngwĩciria nĩ ati nona nginyagia hau mũkinyĩte mũtathiĩte handũ mũndũ akagwo tarĩu mwarũaga rĩ kana kĩrema ta kĩu ũgũtuonagia rĩ, ndũrĩ nĩ mahoya ma ndanda ũyũ marũgamire tondũ nĩ ndugire tombo ndũngĩumire nĩguo. Koguo handũ hena mũhoi Ngai ona ngoma cingĩarahũka, Ngai nĩ ekaga atĩa? Mwenjerwo marima nĩ okaga agathikathika. Koguo rĩ, nawe no tũtirihĩra na ciugo cia mũico tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya mũno kũringana na ũrĩa wanarĩrĩra mũciĩ ũyũ, wendi wa ngoro yaku, ũrĩa wanakira wanathĩnĩka mũno. No tũtirihĩra na kiugo kĩa mũico. Wambere no nyambe njokie ngatho nĩũndũ wa kiugo kĩu mwatũrehera, na nĩndĩrĩ ho kiugo kĩrũhaga mũthenya na ũrĩa ũngĩ, na njuge atĩ ndĩ mũkenu tondũ nona andũ aya makiuma na mbara nĩ mamwĩtĩkĩra na mathikĩrĩria kiugo. Ũndũ ũngĩ mehoya ndĩ mbere ya Ngai nĩ atĩ mangĩtĩkĩra Mwathani ũyũ ndaconoraga mũndũ, na nĩ manjũĩ na nĩ moĩ ũrĩa ngoretwo ngereire mũtũrĩre mũritũ, na nĩ monete Ngai akĩndathima. Nĩbatiĩ ona rĩngĩ nĩ tũbicanaga nao makiuga niĩ nĩ heagwo mbeca nĩ ng'ano, na no njuge mbere yanyu niĩ mami ndarĩ mbeca heaga, nĩ ndĩkanagĩa secondary kĩrathire form 4, ningĩ nĩ ũkuona makĩona rĩngĩ tarĩ mami ũrathomithĩria, but nĩ Ngai no ndimatuagĩra tondũ nĩ menyaga ona kũrĩ o angĩ monaga arĩa matetĩkĩtie Mwathani ona arĩa tũitũra nĩ marigagwo maũndũ makwa marathiĩ atĩa, marathiĩ wega ũguo nĩkĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩtĩkĩra Mwathani maũndũ maku mathiaga wega, nginya andũ magagwethera source ya maũndũ maku kwagĩrĩra, ũkona guo tarĩ kahe kaũndũ kangĩ extra ũkoragwo nako. Ũguo ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wanyu, na no njiende mũkage kaingĩ. Ngai akũrathime mũno, na mahoya marĩa mothe wanarĩrĩra mũciĩ ũyũ ndũgakue ngoro, tondũ Ngai ndaceragĩrwo na ndekaga, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Wameire driving na kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ na license, no rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda ndĩ gũkũ kwa baba, ũndũ ingĩhota kũrĩithia kĩndũ ta ngũkũ kana mahiũ, ũndũ ũcio nĩ ũnjakaga no wa gũtũra mathaga wĩra ndĩandĩke arĩmi. Kĩambĩrĩria kĩambagĩria na thabarĩ ĩmwe. Niĩ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ mũkulima, okorwo nĩ mũkulima ngorwo ndĩ na camba yakwa, na tondũ nĩ tũkoragwo tarĩu mami nĩ tarĩu kũringana baba nĩ arĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno na ĩmwe ĩikarĩte oro ũguo,
ngoiga nĩ nyenda gũkorwo ndĩna kĩndũ ta generator ĩno ya kũhũra tondũ okorwo nĩ ta kĩndũ rũĩ rũgereire o hau gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũcio okorwo nĩ generator kũu nĩ mĩgũnda ĩno ya kĩrĩa ĩno ya cotton ĩtabatara gwĩkĩrwo nginya thumu no nyende gũkorwo ko nĩ generator ya gũrwo ũguo yahũra maĩ gatinda kũu ngĩhanda indo ciakwa ngahanda makonjeti kila kĩndũ mboga nyanya ndũ na icio nĩ indo iria cigũrũ ndagĩka-inĩ ino nĩcio ciroya andũ mũno kũringana nĩ thiangĩte tondũ wĩra ũrĩa rĩu niĩ ndutaga rĩ niĩ nyenjaga maĩ na ngenjera andũ maĩ magekĩra nginya bombo ici cia kũhũra maĩ na ngona ona mathi hathara ona okorwo nĩ ya 100 rĩmwe rĩ nĩ ĩracoka kũrĩha after 2 years no na rĩu ngona harĩa ngũthiĩ ona ti atĩ nĩ irima gũtinda ngĩenja nĩ maĩ me hau no bombo ĩngĩbatarĩka ta generator ũguo igakorwo ĩgĩsupply maĩ kũrĩa indo icio rĩ ngakorwo ona okorwo nĩ gabaidi ngĩkwamba gũtwara na kũndũ ino kwage kũgũra kaũndũ ta kau rĩ ona ingĩona mũndũ ũngĩhũra support na ndĩmuonie nĩ harĩ yahũra support na mbia icio hakwa mũne itekũnyũ kũringana na ũguo mũthuri ũcio aroiga rĩ niĩ no hote kũmĩki gũkorwo nginya ngĩrĩa hathara ĩrĩkũ hathara na ingĩ citagwo filing cabinets no nĩ wakamenya cia kĩhũrĩrwo igũrũ rĩu nĩ computer ũrĩa rĩu ingĩenda rĩu ndagĩka ĩno konga ino ateithie ndĩna irima rĩakwa rĩ haha na rĩtigarĩtie buti ta 40 Ngai angĩndeithia ngĩkorwo nĩ rĩa rĩka no njake itangi kuma haha mũgũnda witũ nĩ mũinamu no ngũragie indo ciakwa gũkũ mũgũnda na cirĩnjĩragwo oro haha nĩ hatirĩ kũndũ ndĩtwaraga cirĩnjĩragwo oro haha tondũ rĩu itangi rĩ igũrũ boci ĩyo nĩ gũthiĩ nginya kĩanda na ĩkũhota kũhũra kajeti karĩa kanini wakona nĩ ĩkũhota kũhũra yahũra ngacenji hũra gangĩ ngacenji na nĩ matikĩrĩ hũra mũretirĩkĩhũragwo hĩndĩ ciothe after 4 days kana 5 days nĩgetha wĩigua ũcio ũkorwo nĩ wakorwo twahiana ta waniara kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio ciĩ ndingĩhota rĩu kuma gũkũ atĩ thiĩ city ũrĩmi wakwa no ũkorwo wĩ gũkũ mũgũnda sister nani nĩ nyendete kũrĩma mũno tiga ndĩna ng'ombe nĩ ndĩrarĩithia kagombe hau na nĩ ndĩ kĩheo kĩa acting koguo ngĩona ngene heana contact mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra heana contact ciaku 0718 264 493 0718 264 493 tũkũina nyĩmbo cigana ũna tũcoke tũhoe nĩgetha tũtige mũciĩ na kĩrathimo Petro na Johana makora kĩonje kamahoya theti na matiarĩ nacio Petro agĩkĩra ũkĩra wĩtware kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro nyamba nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona yũndũkĩra we nowe mwathani teithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Mwathani nĩ tuoka rĩngĩ mbere yaku Jehova tukiuga nĩ wagĩrĩire na tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani Jehova Ngai kĩrĩkanĩro gĩaku kiugaga ndũnogaga nĩ gwĩtwo Mwathani nĩ tũgwĩtire rĩrĩa tũingĩria gĩikaro gĩkĩ Mwathani gĩa Daddy Mwathani na ciana ciake Jehova Ngai na mamu wao ekũraihu mũthamaki ũrĩ tha Ngai mũthamaki mwega nĩ tũgwĩtirie presence yaku Mwathani na nĩ ma nĩ twamĩona Jehova kũringana na ũrĩa twaria Ngai na mamũkĩra ũhoro ũcio Jehova nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ waigua Mwathani na nĩ woka na weka ũndũ mũnene Jehova Ngai
nĩ wega nĩ tondũ watũhe hinya wa kwaranĩria nao Mwathani o ta ũrĩa ũgũtũtũmĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Nĩenda kũneana bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku Ngai, nganeanga na baba ũyũ Mwathani, anake erĩ na mũirĩtu wake Jehova Ngai. Twakũhoya ta ũrĩa tũrĩte muoyo Mwathani, tĩ we nĩwe ũgarũraga mũthamaki mwega Ngai, we nĩwe ũtũmaga werũ-inĩ Mwathani kũgĩe njĩra Jehova Ngai. Tũrenda gũtiga twaratha mũciĩ ũyũ Mwathani atĩ nĩ ũgũtuma njĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Mũthamaki mwega Ngai, roho wothe ũngĩkorwo manyitĩte o wa njũi Mwathani, twahoya mũthamaki mwega Ngai, ũyũ nĩ ũkũmatiga rĩu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Ici nĩ ndungata ciaku ingĩgũtungatĩra mũthamaki ũrĩ tha, na nĩkĩo nĩ twamatiga moko-inĩ maku Ngai, tĩ nĩ ũkũmarathima nĩ ũkũmacenjia Mwathani. Nĩ moige tũmahoere ũhonokio Jehova Ngai, tũretĩkia nĩ ũkũmarehera Mwathani kuma rĩu mũthamaki mwega Jehova Ngai. Ithe witũ nĩ ũgũka Ngai na ũingĩre thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani, na ũcenjie mĩtũrĩre yao mũthamaki ũrĩ tha. Twaigua ũguo no tũgakena Ngai na tũgũcokeria ngatho Jehova Ngai. Twagũtiga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩ moiga Mwathani he mawĩra marenda Jehova Ngai. Ithe witũ mũthamaki Ngai, ũmahe gũgwĩtĩkĩra Mwathani, na hau hangĩ ha mawĩra Mwathani o rĩ Jehova Njire Mwathani, nĩ ũkũmaprovaidĩra Jehova Ngai. Gĩũke ũrehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ Mwathani, ũka nĩgetha wĩke maũndũ manene Ngai. Nĩ twagwĩta Mwathani, ikaranagia nao Mwathani, no mahe thayũ rĩumanĩte na kũrĩ we Ngai. Na ithuĩ tũgĩthiĩ Jehova Ngai, twatie rũigo rwa thakame, twakũhotũka bena thakame yaku ya gatũrũme, ũcokanie na ithuĩ wega Jehova Ngai. Nake mamu wawe kũrĩa arĩ Mwathani, ithe witũ na tũtingĩthũra mũthamaki mwega Jehova Ngai, kũigua Mwathani ngwatanĩro nĩ ĩcokete thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, na nĩ twakena nginya ona nĩ baba Jehova Ngai, ona kuga nĩ akenete nĩ ũhoro ũcio Jehova. Twahoya Mwathani nĩ ũgũka Ngai na nĩ ũgũcokereria mũciĩ Mwathani, na nĩ twagũtia igũrũ rĩa maũndũ mothe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũndũ Jesũ Kristo tũhoya na twĩtĩkie. Itherũkũ gĩritũhana mbara nene, kaba gũikara kwa Ngai nĩ kwĩumithio. Ningĩ ũrĩa gũtukaga tiguo gũkĩaga, maũndũ nĩ macenjagio getwo mũrathime. Nĩ ihinda rĩakwa Ngai egocithie, nĩguo arĩa manjaragĩrĩra magegeare, na arĩa mahũthagia mũno mone gĩteithio, tondũ Ngai ndaroyaga rũtha kĩrathima.